Barabara itarĩ na andũ kana ngari cia ũkui wa mũingĩ o hamwe na biacara ihingĩtwo nĩyo bicere yatinda mũciĩ mũnene wa Nairobi na taũni-inĩ ingĩ kũrĩa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩkũnyitĩte thing'a. Hakuna watu wamekuja kukula. Ukiangalia generally hatujauza chochote kutoka asubuhi, and ikienda hivyo kuna cost ya vitu mingi, kuna production, kuna stima, kuna a lot of things to consider. Unatwarithia andũ mũciĩ wa Nairobi matinda matarĩ na wĩra kumana na wagi wa athii, kuona andũ aingĩ matinauma mĩciĩ nĩ ũndũ wa guoya wa tharĩkĩra iria ingiumana na mĩrũrũngano. Sisi watu wa jua kali tutakuwa na shida mingi sana. Hakuna kazi, hata ukiangalia mjini vile inakaa, hakuna mtu yote, matatu hakuna, taxi hakuna, bodaboda tumekaa kwa stage, hakuna kazi yote. Leo kazi imeharibika sana juu ya maandamano. Lakini hapa hata unaona maandamano hakuna, lakini maduka zote zimefungwa. Kaunti-inĩ ya Mombasa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko kũrĩa borithi makwĩtanaga na arũrũngani mĩena ĩtiganĩte, na koguo onjoria aingĩ matinahingũra biacara ciao. Kuona aikari a mĩgwari nĩ amwe arĩa makoretwo magĩtũngio hathara nene nĩ ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ũmũthĩ mĩhang'o ĩrũgamire taũni-inĩ ya Migori, amu onjoria matineyumĩria kũhingũra biacara ciao ngũrani. Bica ya nduka, bengi na mĩkawa ĩhingĩtwo noyo ĩyumĩririe mĩena ĩtiganĩte ya taũni ya Naikuru na kaunti ya Makueni, kũrĩa onjoria matigĩtwo magĩtara hathara nĩ kwaga gũthũkũma. Kũringana na kĩama kĩa ahũri biacara, mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku yacũngĩrĩirie hathara ya mũigana wa ciringi birioni 3 o mũthenya, na kuona rĩu ngwatanĩro ya Azimio ĩranire gũtabania mĩrũrũngano ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, hathara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgũmĩra bũrũri-inĩ ya mũigana wa ciringi birioni 9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.